rugano ruru ni rwa kumakania tondu ruraria uhoro wa wakiri umwe. Wakiri uyu etagwo kana aretagwo Christopher Mwenda, Christopher Ntogaiti Mwenda. Muthuri uyu gwitwo Christopher Mwenda ni wakiri na ni wa miaka 32. Akigwa tarathinio ni nda hanini na agithie thibitari umwe witagwo Meridian Equator Hospital we South Sea. Ndirathoma rugano kuringana uria ruri. Riu athie kou ni arorirwo kana ena thina wa nda na arorwo wega akituika ndai na H pylori kana ikiro cia H pylori itingĩkorwo nicio iratũma akorwo na thina, na agituika ndai na thina munene. Agikirwo no aroke muthenya ũyũ ũngĩ hĩndĩ ĩyo kwarĩ December 17 aroke muthenya ũyũ ũngĩ nigetha aekwo kĩndũ gĩtagwo endoscopy. Endoscopy nĩ gũikio kanyamũ kanua gagathie ũguo gakarorwo kana angĩkorwo thina wake ũrĩ ũrĩkũ. Endoscopy ti ũndũ ũkoragwo ũrĩ mũnene. By the way, ona ndanekwo endoscopy na nĩ ũndũ wendaga gwĩkwo nĩ mũndũ ũhĩgĩrĩire mũno. Mũndũ ũrĩa wanjĩka endoscopy nĩ arĩ professor. Rĩu haha ni athire gwĩkwo endoscopy. Nĩ kaũndũ gatĩkaga ndagĩka nini mũno, nĩ kĩndũ ndagĩka 15. Ũngĩkorwo nĩ ũgwĩkwo nginya colonoscopy citĩkaga kĩndũ ndagĩka 40. Rĩu agĩthi gwĩkwo nyamũ ĩno ĩretwo endoscopy nigetha arorwo nda, aikio kanyamũ gakĩmũrĩke karore nda nĩ thĩna ũrĩkũ ũngĩkorwo wĩho. Agĩkua mweri 18. Brother yake nake wĩtagwo Mũriũki akĩhũrĩrwo nĩ thibitari ũyũ wĩtagwo Meridian Equator Hospital, na wamũhũrĩra ũkĩmwĩra nĩ ũrĩ brother yaku wĩtagwo Mwenda ũka thibitari. Akĩguthũka hĩndĩ wara ahũragĩrwo kwarĩ kĩndũ thaa 6 na kinya ndagĩtarĩ akĩigua ti ta maramwĩra ũndũ. O kinya thaa 9 rĩrĩa amenyithirio atĩ Mwenda nĩ akuĩte. Rĩu kũringana na wakiri wa family ĩno ũgwĩtwo Philip Mwangare, ndeto ĩno nĩ ndeto ĩrathuthurio tondu kũringana na ũrĩa erirwo we Mũriũki nĩ atĩ erirwo nĩ mũndũ ũmwe gwĩtwo Dr. Mũrĩmi atĩ athecetwo 20 ml ya ndawa ĩtagwo propofol. Ĩno nĩ ya kũmũgonia, na ningĩ riboti ĩrĩa yandĩkĩtwo ĩgatuĩka atĩ athecirwo 10 ml ya propofol. Ĩno nĩ ndeto ĩna kĩriga kĩingĩ na ndeto ĩtwarĩtwo igoti-inĩ, tondu ndeto ĩno ya thibitari ũrĩa yekire na ndeto ningĩ ya mũthũrimi wa mwĩrĩ. Mũthũrimi wa mwĩrĩ wĩtagwo Dr. Johannes Oduor nĩokire na magĩthũrima mwĩrĩ marĩa atatũ, 3 pathologists, makĩona atĩ thĩna ũrĩa wokire nĩ kũremwo nĩ kũhuhia na wokanire na drugs ici cia kũmũgonia. Koguo hau nĩho thĩna wokĩire, na gũgatuĩka atĩ nginya nĩ ahihinyĩtwo mũno mũgongo na kũrĩa kũngĩ akĩgeria rĩu kũriũkio, na thĩna wake wokĩire rĩu hau. Oi. Shesheni hakuhĩ nawe.